mwana ne molelekani na ando ame asiai ando ame meda wa kamba ne ingi othikereria Vidali Swanga ngani aroka aikwaja na hamwe na maria gukora gitumenyithia ni ate maya nĩ mamwe ma maria tukuharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ukireherwo ni Cooperative Bank. President Ruto kwambĩrĩria icera kaunti-inĩ ya Murang'a akĩrahĩra marĩhi mega ma kahũa. Kambeini cia ithurano nini cia Olkarau kũnyita thing'a thutha wa gĩcigo kĩu kwanĩrĩrwo ũtheri. Naguo mũingĩ wa Rangas Eldoret kũgunĩka na matawa ma barabara. Macio na mangĩ maingĩ Anti-Fidelis Wang'ang'a nĩ aroka haikĩhanda thaa mũgwanja cia mĩaraho ĩrĩa ĩtigarĩtie o ndagĩka 12 peke yake. Macio na mamwe ma maria tukuharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo ni Cooperative Bank. Kuriwe urabatara mbeca cia kugura mugunda, kuriha school fees, gwaka nyumba, ona kana wewe na mwaka ũrathiĩ na mbere. Rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amuru urabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6 ũheo ngombo cia nginyagia ciringi milioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrie ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu.
Sakathi kulithima siaga kuengaia moira githima eho ira ikoterera amenya ikai waidareke tiatere ira ikoterera amenya ire tonaremera Irekia gitari magerio Sulaimani kigerio geke mbere Yatumbieri mareanire Magite ciana kaida kamwe Umwe wao niakomire kana yagikua Akiaga cio kiri aritoro Inakana menyagirira Inakana kitagira Wenzariuka kugeria kuya Kaidetera uenega kwa Yeo giki kaiwaile Nikokana we mundu gwitwo DJ Rajus he Nitokana ndiratetera. we no kana uratete Nokana ndiratetera. he no watutwarithia wega muno. Asante sana. Are you at the top? Thank you. You are at the top. I'm Umuthe at ni the top. twaragia githuku. Umuthe Umuthe weekend ino ndingihota kuthii handu nguko hurukite mucii ni githuku. ona I have overworked. Ndero ngugeithie muno. No. Ni kada iho ina miaka we. Ni ikaikite miaka amekula chumvi sawa sawa. Ameoa. Kana ari kania bado no mwana. No mwana kama nini? Amerusha miaka etagwo Linus. Teka tiriri. Ni undu wa mundu wothe wina event handu, mundu wothe wina kirabu giake, mundu wothe wina birthday, mundu uri wothe angibatara DJ nginya mucii. Umuhe namba yake ni undu wa mutukanie tocio watutukaniria guku na ihenya na nie nguthukia na kuria kwa St. Lucy Kerere. Ni ungenda kunyita ri nduguthuka hari mwana wa Facebook page yako ni DJ Ranjos DJ space RANJOZ DJ Ranjos piga follow hapo jariria hau kana uhurire thimu 0723 026 393 0723 026 393 Goodbye. Goodbye. Ai ngoi. Muthikiriria kiana ihenya nguthukia kuria gwa St. Lucy Kerere thukuru mwega wa iretu akitwo rungu rwa muthingi wa Ukristiano na meharia ni thukuru wa Gatoreki meharia handu hegwitwo we Nairobi Gate umete na bypass ya Kamakis ugoka nginya haria roundabout ya Kamakis ya Nairobi Gate wigira na bareo ya haria hegwitwo mwihoko uteguthie muno ni ukuona gibao gia thukuru ucio kana umete na town ukugerera haria hegwitwo Kahawa Sukari waikurukia gwa na njira yo connected nginya haria hegwitwo mwihoko ni gukora cukuru ucio wa St. Lucy Kerere. So St. Lucy Kerere wena mathomo mega ma CB kuma grade 10 nginya 12 na kwina system njega ya social science na kindu kingi gwitwa 844 system ya form 3 na form 4 Cambridge curriculum ya year 7 ginya ko mwena ginya year 13 ne thukuru mwega na ne thukuru wena classes spacious na ciena equipment njega ta smart board ni undu wa guthoma na njira wigiriki computer laboratory na ciena internet well equipped science laboratory art and design studio na home science facilities na cio mena cio njega muno thukuru wena library mwega wena current learning resources na kwatua kuria balanced diet ni undu wa ciana gukorwo ciena ugima mwega wa mwiri thukuru uyu wena high qualified experienced teaching staff kugate arimu akua ni arimu mathomete na mathorimetwo wega tititharu marakinyiria ciana ugi uria cibataire gukorwo naguo counseling services ciana cio ni iraheanwo ni undu wa mwana uria ungikorwo wena thina wa tumeciria agakorwo na stress ni maraheana counseling na takimenya ati kwina nginya pastoral ministry ati mwana ucio ni arakorwo akinyitithio wega uhoro wa witikio wa Gikristiano na takimenye o thukuru uyu wena manathi kana nurses qualified na maikaraga ku thukuru ni undu wa emergency mwana waku ni arahe first aid na njira wigererekete na magakorwo makimenyererwo na njira iria yagiriire ungienda kumaniria urahura namba eno 0706 1516 60 151660 ni undu wa gukorwo ati thukuru uyu ni uragukorwo ukiunyita na njira yagiriire St. Lucy Kerere elimu ni uhai knowledge is life na tondu ndungata ya Ngai ni akinya haha
How are you, sir? I'm fine, Simon. Come on there. Happy Friday. Happy Friday. How is you? I'm very fine. Yes. Na ndirenda gugutiga haha. Niguo. Na we karibu sana. Thank you. Nigetha ututwarithie hau hangi wega. Niguo. Nigetha maundu mothe maikare wega. Ithu twaina twakorwo twaina hena rwimbo ndio kawe ni ruiguite. Ruriku we. Wera kuhegeza mu. Giki kiundu kiuru. Kiundu kia ngoma. Ngoma vio. Giki kiwendo kiuru. Kiwendo kia. Nege. We nä å rä kora kä wendo-inä kä a ngoma ndå ronia rå kå ngå nä wendo ndungata ndå ronia rå kå ngå nä wendo mwathani wakwa ndakiro må thikä rä ria nä thaa må gwanja nä ciarä kia kwä yanda twambe twamå kä re mahana Fidelis Wang'ang'a akä rä kä rä ria å guo ndungata ya Ngai nä mwake mwaigua nä akä te nä å ndå wa Prayers Friday nä getha we nawe å korwo å gä tå ma request yaku kå rä gwa 22989 na ithuä nä tå konana må thenya nawe må thenya wa kiumia nä å ndå wa praise and worship but in the meantime good afternoon mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM